Njerũ kũrĩa igoti rĩa Supreme. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo igoti rĩa Supreme rĩgũtua cira wĩgiĩ BBI. Ririkana BBI nĩ yambĩte ĩkaregwo nĩ igoti rĩnene na igoti rĩa gũcokia cira riko. David Ndii, David Ndii rĩ, nĩ nĩ ũrĩa- nĩ mũ- nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa economy na akoragwo mwena wa Ruto. Na nĩ ũmwe wa arĩa matwarire cira igoti-inĩ makĩregana na ũhoro wa BBI. Acio angĩ nĩ a? Acio angĩ nĩ a Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri na arĩa maraiga atĩ matioririo ciũria. Angĩ maretwo Third Way Alliance, arĩa monekire gacira kao ta ge kahĩnju, makĩnorererio na kũnengerwo andũ angĩ 24. Aya 24 nĩ tũrerwo nĩ a, no niĩ no ndirikane Third Way Alliance rĩ, Third Way Alliance rĩ, nĩ marĩ na ũhoro ũyũ kũgerera Punguza Mzigo. Na anga makĩona maũndũ maingĩ marĩa moirwo nĩ BBI ta marĩ marĩa o mendekithagia. Rĩu anga makĩrarakwo magĩcoka igoti-inĩ. Aya angĩ mareganĩte kana marenda gũkorwo marĩ cira-inĩ ũyũ Njoroge rĩ, kwĩna andũ metagwo marĩ harĩa page 7, ona gũtuĩka no tũrĩcoka page 1, no nĩ andũ maretwo the Kenya National Union of Nurses. Marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ta kĩama kĩa nurses Kenya rĩ, kwĩ maũndũ maitũ twaneanire kwa BBI, na hĩndĩ ya riboti ya BBI yoimire twamĩthoma rĩ, tũtionire ona kamwe gaitũ ho. Twĩ nurses. Ĩĩ. Aya. Rĩu nĩ marakĩũria maitũ rĩ, magire gwĩkĩrwo ho nĩkĩ? Mũndũ ũcio ũngĩ nake wĩna cira nao rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, ũrĩa ũroiga atĩa? Thirikari ndĩngĩanjia gũcenjia gatiba yo yenyewe. Ĩĩ, thirikari, the government cannot initiate a constitutional change process. Acio angĩ nĩ a MCAs, aheshimiwa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi na ya Kericho, arĩa marenda igoti rĩke atĩa kana rĩtue atĩa? They want the court to determine whether MCAs can amend the bill once sent to them. Atĩ kana igoti no rĩti, kana MCA no mahote kũgarũra watho. Tondũ nĩ matwarĩirwo bill ĩno rĩ, nĩ maĩkire atĩ rĩu nĩ tũcoke page 1. Nĩ kĩĩ mũno kĩrarĩrĩrio? What is at stake? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, igoti, ririkana wa mbere igoti rĩnene o tũguo twagweta na igoti rĩa gũcokia riko nĩ rĩigire atĩrĩrĩ, atĩ mũtaratara wa kũgarũra watho kũgerera BBI nĩ kwagarara watho wa gatiba ĩrĩa ya bũrũri. Rĩu gũkorio kĩũria kĩnene kĩnene gĩkaũria atĩrĩrĩ, igoti rĩa Supreme nĩ rĩgwĩtĩkania na magoti mau me thĩ warĩo? Kana nĩ rĩkũregana na magoti macio marĩ thĩ warĩo? Correct. Rĩuge atĩrĩrĩ, ĩĩ, Kana ũgarũri ca. ũyũ rĩ, kana ũcenjio rĩ, nĩ wabuatire gatiba kana aca ndwabuatire gatiba? Rĩngiuga ĩĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheo iturwa njerũ 70 cia ũmbunge. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, nĩ kana iturwa ici no cihote kũhũthĩka, kana ũndũ wa iturwa 70 njerũ rĩ, no cikorwo ikĩihũrio mbere ya gĩthurano kĩnene tũkĩte, kana cigoka ithurano ingĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, president ũikarĩire gĩtĩ rĩ, maugaga na gĩthũngũ duly elected. Tondũ Uhuru nĩ duly elected, na akehĩtithio rĩ, no athitangwo e gĩtĩ-inĩ? E gĩtĩ-inĩ, e wathani-inĩ, ena rũhiũ, tondũ ehĩtithio nĩ irwo rũhiũ. Ena rũhiũ metha-inĩ rĩ, na ti rwa gũtua thara rĩ, no athitangwo? Kĩũria kĩu nĩ gĩgũcokio nĩ itua rĩrĩ. Na nĩ kĩmwe gĩa ciũria 7 iria igoti rĩrĩ rĩa Supreme rĩrĩa rĩtongoragio nũ? Igoti rĩa Supreme Nĩ rĩtongoragio nĩ Martha Koome na mbica-inĩ. Ndiamenya nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ ngathĩti ĩkĩrĩte atongoria aya mena mbica njirũ. Ona ni nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, maratwĩkĩrĩra othe marĩ na mbica cia ta cia tene nĩkĩ? Black and Na white. magekĩra Kalonzo na kĩrĩa na cia rĩu. Aya, ciũria ingĩ 7 tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ acirithania atũgĩru a igoti rĩa Supreme. What does it mean? Kũroria atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, a victory for them, rĩu ũhoro wa haha nĩ Ruto na nĩ Uhuru na Raila, will unlock the law review process, tondũ menye mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ akoretwo agĩtongoria ũhoro wa kũgarũra watho na gũcenjia watho mbere ya gĩthurano. Ona President Uhuru Kenyatta ko ndirahĩtia akĩaria Kĩrĩnyaga rĩ, yarĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa augire atĩrĩrĩ, "It's a dream deferred." Nĩ ũhoro wa nĩ kĩoneki gitũ gĩa twĩ ta Kenya, no gĩgakorwo gĩtinakinyanĩrio, nĩ kĩamba gũtĩrĩrio gũtĩrio, no kĩrĩ oho. Rĩu igoti rĩa Supreme rĩngiuga twende twendelee na BBI, ũgũkorwo ũrĩ ũhotani kũrĩo na ũhoro ũcio nĩ mekũhota gũkĩũtwarithia. Ĩ rĩngiuga ca? Ruto nĩ egũkorwo akĩkena tondũ nĩwe ũmwe ũkoretwo agĩ stop. Mũndũ ũrĩa wĩkithagia ithurano Kenya, tondũ tinie nawe rĩ, etagwo IBC. IBC nĩwe ũthitangagwo hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciathiĩ ũru. IBC nake nĩ arerwo atĩrĩrĩ, we IBC rĩ, nĩ ũmbĩtwo ũkaigana ũrĩa kwagĩrĩire? Kana warĩ mũmbe ũkaigana, tondũ kwĩ matua ABC ĩkoretwo ĩgĩka hĩndĩ ĩyo ĩtaraihũrĩte, rĩu nĩ yaihũririo. Hĩndĩ nĩ kwarĩ na thĩna, kwĩ matua mangĩcokirie ta ithurano iria ciekirwo cia by elections hĩndĩ ĩrĩa commission ĩyo ĩtakinyĩtie andũ othe rĩ, no ũkorwo na implication kwĩrwo ithurano icio ciarĩ null and void. Ta nĩ tũrũthiĩ karatathi namba 8, wĩigue atongoria erĩ mararĩa arĩa angĩ mũtwe. Twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper wĩtagwo Stephen Kalonzo Musyoka. Nwa ũnjĩraga kwao gwĩtagwo Saikuru. Kwao nĩ Saikuru kũrĩa Kitui. Okay. Kalonzo anakorwo arĩ minister mĩaka mĩingĩ twĩ cukuru Njoroge, na agakorwo arĩ vice president bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Hena mũthuri ũngĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC wĩtagwo Wycliffe Musalia Mudavadi. Nĩguo. Onake ota Kalonzo anakorwo arĩ minister mĩaka mĩingĩ, in fact atuĩkire minister atakinyĩtie mĩaka 30. Nĩguo. Hĩndĩ ya Moi, na anakorwo arĩ vice president ũrĩa waikarire gĩtĩ kĩu ihinda ikuhĩ mũno. Erĩ nĩ andũ a bata tondũ o mũndũ kũrĩa aumĩte na andũ ake, kana tiguo? Nĩguo. Na mũndũ akĩrĩ na kĩrĩa ciake cia ũtongoria rĩu rĩ, nĩ marehithanĩra. Reke njuge nĩ bata wao. Ĩĩ, wĩ me hamwe no mathiĩ Koguo mũndũ tuge hinya wao basi. Ĩ, hinya wao nĩ hĩndĩ ĩrĩa me hamwe, no mangĩthio mũndũ njĩra ciake, tondũ Kalonzo arehũrire gĩthũri arauga nĩwe kũrũgama rĩ, Mudavadi nake no arenda kũrehe gĩthingithia mũthenya wa kiumia rĩ, mathio mũndũ njĩra ciake rĩ, nĩ mathira. Ndendo thome rĩrĩ, Kamau, third column, political analyst. Political analyst. Third Ũgũtwo column. One, two, huh? One. Yeah. Ĩyo nĩ first column. Analyst. Ĩyo nĩ first column. Two, three. Political analyst Herman Manyora concurred with Professor Macharia Munene, saying Kalonzo and Mudavadi will have little consequence in the race. Taura. Atĩ kũringana na mũthathaũri wa maũndũ maya ma kĩũteti ũgwĩtwo Herman Manyora, araiga ona woete Kalonzo Musyoka, ona mũtukanie na Mudavadi, gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte magakorwo na little consequences harĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ andũ ahũthũ harĩ gĩthurano gĩkĩ, tondũ mũikia wa kura Njoroge thaa ici rĩ, nĩ arona mũndũ wake nĩ Ruto kana Raila, koguo mũikia wa kura ndekũ waste time na mũndũ arona ndagacinda. Manyora says that voters are aware of the likely winners in the race and do not waste their time or vote on a candidate far away from clinching the seat. Nĩ hau ndatarĩria atĩrĩrĩ, mũikia wa kura nĩ arorete akona ũyũ we kilomita ndaihu mũno gũcinda gũkinya kũhutia karũrigi, so ndikũ waste time yakwa na Kalonzo ũtangĩcinda gĩtĩ, ndigũte mathaa makwa na Mudavadi ũtangĩcinda. Hĩndĩ ĩyo angĩagĩire kura 300,000, rĩu nĩegũkinya 8 milioni. Rĩrĩ nĩrĩo ekũgĩa kura. Rĩu mũikia wa kura nĩekĩte mathabu make, ndekũ waste time yake na kuma Kalonzo thutha na Mudavadi. Tuthiĩ fourth column. Fourth column. Hau ha ha Atwoli. Cotu Secretary General Francis Atwoli nĩ hau. Hau kĩanda kiugo Atwoli. Atwoli said Kenyans have already made up their mind and will not be distracted by individuals whose agenda was to cause a rerun so that they can cut political deals with the winner. Atĩ Akenya nĩ maroneka nĩ matuĩte itua, nĩ maramenya nĩ Ruto kana Raila, na Akenya matingĩtĩkĩra gũte kura ciao gĩtagatĩ-inĩ kĩa andũ marendaga gũkagĩa na round ya kerĩ ya gĩthurano nĩgetha o makaheo kanya ga gũka metha-inĩ harĩa indo iragaĩrwo. Ngĩimbaimbĩrĩria rĩ, Atwoli arauga atĩrĩrĩ, Kalonzo na Mudavadi maikarĩte ngĩrĩrĩba-inĩ nĩgetha ũrĩa ũgacinda rĩ mageke handshake nake. Ona marerwo nĩ atĩrĩrĩ, gũtaima marataima ũrĩa ona ũgaci marerwo there will be no rerun. Yes. Gathoma. Gĩtiracokerwo. Gathoma ndikerwo ndĩraiga ciugo ciakwa. There will be Gĩtiracokerwo. There will be- Gĩthurano, there will be no rerun. Kenyans have made up their mind. So Oka should do what? Should make up their mind and join either Ruto or Raila. Matige kũ waste time andũ auka manyuĩte cai na Naivasha maitanga maigana rĩu. Na he mũndũ ũngĩ ũramaruma ũretwo Savula. Savula Thoma the last arauga atĩa? paragraph. Savula nĩ athire kwa Azimio. Taiga the last paragraph. Rĩu last nĩ ĩrĩkũ? Last paragraph. On his part, Savula also dismissed Mudavadi and Kalonzo's ambitions as a total waste of time. Nikio eku nĩ kũmacinũra. Nĩ mathaa marateanga manyuĩte cai na Naivasha iria rĩgĩthira. Saying they will not make any consequential attempt in the race. Matingĩthurwo ta rĩu Manyora arauga atĩrĩrĩ, wa Gĩthĩnji ũngĩthiĩ ikamba-inĩ rĩ, gũtirĩ gavana ona ũmwe mwena wa Kalonzo. Tondũ Maendeleo Chap Chap e mwena wake. Mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kivutha Kibwana mwena wake. Ona Ngilu no ararumia Kalonzo, akĩra Kalonzo ndũkagerie gũtwara andũ a ikamba-inĩ kũndũ Nĩ gũtagĩrĩire. Tũthiĩ Western Kenya kũrĩa Mudavadi gũtuĩkaga atĩ nĩwe king'i. Nĩ ngathĩti Ena ũkũu kwao na gĩthurano siasa nĩ numbers woka na kĩmetha-inĩ. Kwanja marerwo atĩrĩ nĩ Professor Macharia Munene. The two leaders have created an image of indecisiveness and weaklings. Nĩ andũ a mocu, nĩ andũ monanĩtie nĩ a mocu mena na ti andũ magũtua itua, nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na ti andũ a gũtua itua. Nĩguo ndarigwo. Their Alafu survival depends on them running. Nona matũraga ta rĩu rĩ, ta rĩu kiumia kĩu gĩthiru rĩ. Njoroge rĩ, maratũmĩte atĩ ataramu ao kũrĩa Naivasha, atĩ rĩu nĩgetha mathiĩ marore anga riboti ĩrĩkũ, no arikana tũgĩka suoti yao. Ona teciragia megũthiĩ kũrĩa moke na mũndũ na presidential candidate. Ĩĩ, morio maraugire atĩrĩrĩ, gũtambũra presidential candidate is work in progress. Rĩu marerwo atĩrĩrĩ, Tũtigĩtie thikũ cigana tũthurane? Mĩeri 6, 7. Mageka campaign rĩ andũ aya? Marerwo atĩrĩrĩ, na ndamaiguĩra thaha, tondũ merwo atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa menaguo nĩ ũmwe, atĩ makoneka me serious marũgama, marega kũrũgama rĩu megũtuo jokers. Ũmenye matũrĩtwo makiuga nĩ mekũrũgama na me serious. Rĩu ningĩ mangĩrega kũrũgama, they will be dismissed as jokers. Na erĩ manarũgama gĩtĩ gĩa president, Kalonzo anarũgama na Mudavadi anarũgama, marerwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua itua. Thiĩ Tũcoke kwa page Raila four kana hanini. kwa Ruto. Tũrũgame page 4 hanini. Ira kũrarĩ na mũcemanio wa deputy president kũrĩa kũndũ gwĩtwo Jacaranda, na nĩ mũcemanio ũtanarĩkĩrĩra wega, tondũ rĩrĩa deputy aranjire kwaria nĩ kũrokire andũ maraugaga marenda Azimio. Rĩu Ruto araiga atĩ andũ acio maratongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Babu Owino. Page 4 ya ngathĩti ya Standard. Ona ũhoro ũcio gũtuĩka nĩ tũkũũtenderia wega mũno ngathĩti-inĩ ya The Standard, no hau kĩanda nĩho ndĩrenda Ya tũingĩre. Daily Nation. Hau kĩanda biũ. Ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ, andũ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ marerwo meyandĩkithie, Kamau. It's very very important. Mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ ũtarĩ na kura kana mũndũ ũrenda gũcenjia kura, gaka nĩko kahinda kega kana mweke ũrĩa naguo mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ agĩa na kura yake. Na ndiũ kana nĩ maracenjirie ũhoro wa mũndũ gũcenjia kura, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrarĩ kũritũ. Ndiũ kana hihi nĩ marakĩrirwo nĩ atongoria aitũ macenjie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mararitũhagĩria mũndũ ũrenda gũcenjia kura. Ciũria irarĩ nyingĩ na maũndũ maingĩ mũndũ areragwo eke. Gũkĩhoka hihi nĩ marahũthahũthirie ũhoro ũcio nĩgetha mũndũ ũrenda gũcenjia, ta rĩu ũngĩkorwo ũthuranagĩra Kiambu na nĩ ũkwenda kũmĩcenjia ĩthiĩ Nyĩrĩ kana ĩthiĩ Mũrang'a rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrarĩ kũritũ mũno. Rĩu ndiũ kana nĩ marahũthirie. He kiugo ndĩrenda kũgweta haha page Gweta. the fourth column. Tathomera na Gĩthũngũ ndarwe, the populous Mount Kenya. The populous Mount Kenya, which is expected to tilt the presidential election, was among regions that performed dismally in the last voter registration. Gwatuĩka gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa kĩroneka ta kĩngĩcenjia na kĩngĩgarũra maũndũ maingĩ mũno na gĩkorwo kĩna itu inene mũno rĩa nũ ũgatuĩka president, gĩtiaimi andũ ethĩ aku matieyumĩririe kwĩyandĩkithia, na kũratuĩka the low turnout raised speculation that it could be informed by the fact that the region will not produce a strong presidential candidate, as has been the norm in the past elections. Atĩ tũtigakorwo na mũndũ mũritũ wa kũrũgama gĩtĩ kĩa president, nĩkĩo andũ marahũthia kwaga gũthiĩ kuoya kura, no twĩnao andũ makarũgama rũgama. Page 13. Na thirikari nĩ ĩrathanire cukuru cia Ramu ihingũrwo. Lamu, by the way, nĩ stronghold itũ, eh? Lamu County. Makĩria kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni. Ĩĩ, kĩo kũu nĩ gwitũ. Ramu thirikari nĩ thukuru andũ kũrarĩ na guoya tondũ wa itoi kũhũra andũ. Cukuru ikamba nĩ no wĩtigĩre wĩ mũciari ona gwĩtwara mwana cukuru, no rĩu Coast Regional Commissioner John Elungata, page 13, nĩ araugire aciari tigai guoya, cokiai ciana thukuru kũrĩa Mpeketoni na Kibaoni, watoto warudi shule. Na cukuru icio no nyende tũcihutie gũkũ nĩ mũciĩ, Njoroge. Twĩna Juhudi Primary School, Salama Primary School, Holy Angel Primary School, Majebeni Primary na Secondary na Muharani Primary. Itoi ciatharĩkĩire kũndũ kũu na igĩtũragĩra andũ na igĩthũkangia indo nyingĩ mũno, no rĩu security ĩ sawa. Aciari mũtigetigĩre gũtwara ciana cukuru. Rũgama page 15 cia cukuru. Sort yourselves out, ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Mwĩbangei. Magoha tells private schools. Nĩ hanyu mwande. No Na njĩra nguhĩ, nĩ hanyu mwande. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩega, thengio. Cukuru cia private ikoretwo igĩkaĩra thirikari iheo mbeca ciake irathi cia junior high. Nĩ thirikari nĩ ĩraka junior high irathi irathi 10,000 nĩ irarĩka mweri wa ĩtatũ, kĩmwe kĩmwe irathi 10,000, Njoroge. Na tarĩu cukuru ya Mangu High na Gatũndũ Secondary, acio nĩ kũrĩkia mararĩkia ciao. Rĩu andũ aya a private marauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũrenda gũkorwo na junior high, tũhei mbeca twake irathi iria cikuoyo ciana cia junior high. Marerirwo aca. Mwĩbangei. Mwĩbangei. Ũguo mũrebangĩte rĩ, mwĩbangei na nĩ hanyu mwande. Ĩni, o ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa rĩngĩ rĩ, o ũrĩa mwĩka Matinerwo wega. Ĩĩ, matinerwo wega. No atĩrĩrĩ, hau kona-inĩ rĩ, thukuru ya Molo Academy nĩ ũmĩũĩ? Ĩ mũno nĩ ngũmĩmenya nĩ kĩ eka Molo. Tathoma kwĩna arutwo 10 a thukuru ĩyo ĩtagwo Molo Academy. Molo, 10 students from Molo Academy Boys Secondary School have moved to the High Court Nakuru to protest their suspension. Mekire ũguo ĩ, arutwo aya nĩ marathitangĩtwo kũratuĩka nĩo hĩndĩ ĩrĩa thukuru ĩrega kũgoma mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ mathũkangirie indo nyingĩ mũno, marasuspendwo kuma thukuru, mathiĩte igoti-inĩ makiuga atĩ macokio thukuru. No nĩ haritũ. Nĩ haritũ, nĩ haritũ, nĩ nĩ haritũ. Haritũ. No nguga ciro ciro They were thikĩrĩrio. charged with malicious damage to property and were released on two, na mena cira igoti-inĩ. Cira ũcio nĩ ũthikĩrĩrio ĩ, na kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo ĩ, ningĩ tũtigathũkie maica ma ciana ici. Tondũ rĩrĩa agĩikio nja wa thukuru rĩ, wauga athiĩ kũ? Correct. Wera mwana ũcio athiĩ kũ? Tondũ nĩ wamwĩra ndegũthoma na mĩaka 15 rĩ, ũrenda ageke atĩa? Arore kũ? Nĩguo nĩ ekire ũguo, ekire cukuru ĩ, no wamũingata rĩ, wauga kũmũthondeka kana ndegũthoma. Nĩ kũmũthũkia makĩria. Very Nĩ good kĩ gĩkĩ question. ũratũrerera mĩaka ĩngĩ 5 10 ĩroka? Tũthiĩ page 22, Njoroge. Aca, he kĩndũ nguonete. Page. He kaũndũ nguonete kamakia ĩ na Page. Ũngĩthiĩ rĩrĩ, nona health and science. Health and science page. Hau thĩ rĩ, tathoma hau thĩ tũ story tũmwe hau thĩ biũ, kau gathĩ biũ kau ũriganĩtie nako. Repeat client, are there health dangers in rewinding underwear? Yeah. Ĩ atĩ kũratuĩka kwĩ andũ macokagĩra Thuruarĩ ya thĩinĩ. Ĩrĩa tatha akaga kũmĩthambia. Ĩĩ, ona kiumia gĩgathira ĩ mwĩrĩ. Nginya ĩgatarũka haha igũrũ ĩgatigwo karũrigi. Ĩ, gatigwo karũrigi. Karigi ta gakĩrĩa. Getagwo atĩa? Ta ka binding wire. Kamũgucũki, kamũgucũki. Kamũgucũki. Atĩ mũndũ ũcio ainamĩrĩire ũguo Na andũ handũ. Makorio page ĩyo, tathoma page ĩyo ĩngĩ, tacoka page ĩyo ĩngĩ, nona acio ũrona maigĩtwo hau ũigĩte kara gaku ka left. Kara gaku ka left, ga guoko kwa left, guoko kwa acio nĩ morĩtio hau page 2. Nĩ ũru kũringana na Maria Nzioka, ũyũ nĩ mũhũri biacara, nĩ ũru gwĩkĩra thuruarĩ ya thĩinĩ maita merĩ matatũ tondũ nĩ ĩkoragwo na germs na bacteria. Eh? Imagine kũrĩ andũ macokagĩra. Na thuruarĩ ya thĩinĩ, Njoroge, ti ya kũhũrwo ĩkanĩkwo kũndũ kũhehu. Mĩanĩke nja ĩcinwo nĩ riũa, yũme na riũa. Ĩĩ, na ndĩ nĩkĩ ĩtũma andũ maconoke nĩ nguo icio. Nĩ irĩ kaũndũ we. Aca. Ndĩ ĩragĩtwo nĩ ya thĩiniĩ we. Rĩu tiga iria cihana mahũa mahũa rĩ, ĩngĩkorwo ya mwĩrĩ ũmwe rĩ, ĩ ya mwĩrĩ ũmwe ti njũru, yathambio nĩ yanĩkwo riũa-inĩ, ĩcinwo nĩ riũa wega. Akorwo ikaraga kũndũ ta onakorwo nĩ Zimamani rĩ, balcony-inĩ kũrĩa, cicurie kũu Kana ta ciume kũrĩa na mpaka riũa. Cijiguaga nyũmba cikoragwo ciĩ mũtaranda wa andũ hakuhĩ 1000. Ĩ, pipeline. Curia thuruarĩ ciaku nja ciũme nĩ riũa, tiga kũmĩanĩka bafu. Nĩ kũgĩa bacteria. One mwema mũtue no mũhũri biacara arauga ũngĩmĩcokia merĩ matatũ ũtekũmĩthambia rĩ, ona nĩ ĩnungaga na nĩ ĩtũmaga ngothi yatũke, nĩguo. Ĩĩ, kweli. Tondũ onao nĩ ĩbatiĩ kũma wega, ĩkahota kũingĩria rĩera ciĩga-inĩ. Na ũngĩgua mũndũ ũracokera nguo ya thĩiniĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩ gĩko. Na nĩ ekũnunga, nĩ ekũnunga. Aya ndambũki na nĩkĩ morio andũ a kuma kũmwe ndambũki kabicu nĩ mwaki wa mbaũ, nĩ bundi wa mbaũ, arauga nyamũ ĩyo ũngĩmĩkĩra merĩ matatũ ũgũtinda ũgĩkũna kũna. Gwĩthũa. Gwĩthũa. Aya. Ũgũtinda ũgĩthũa ũguo ta rĩu tũkĩmuramura magathĩti moko mena gũkũ tondũ Wega, tũgakenaga rĩmwe. No atĩrĩrĩ Kamau, ũngĩthiĩ page 4 ya ũkuona atĩrĩrĩ, Kenya ĩna gynecologist 500 peke yake na kaunti ya Wajir ndĩrĩ ona ũmwe. Ũngĩkorwo na thĩna ũcio wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũciari, ũngĩthiĩ kũrĩa Wajir County gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩgũteithia. Na kũratuĩka ũngĩenda Kamau kũmenya ta thiĩ ta ikũrũka hau kĩenda wone specialist ya thibitarĩ arĩa tũkoragwo na thĩna nao. Nĩho ngũikĩtie Kana ritho wanini ngona. Mũno. Andũ arĩa tũbatiĩ twĩre ciana citũ kothi iria mabatiĩ gũthomera. Angorwo ũrenda gũthomera wĩra wa ũrigitani, ũthome ũhoro wa ENT surgery. ENT nĩ ear, nose, no, nose and throat. And, throat, eh? Nĩ ũhoro wa maniũrũ na mũmero. Kothi ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na andũ. Neurosurgery. Ya gatatũ. Ĩngĩ ĩretwo urology. Urology rĩ, gynecologist akoragwo ndagĩtarĩ wa atumia, urologist nĩ wa arũme. Arũme. Ĩĩ. Na gũtikoragwo mati aingĩ. Ti aingĩ. Aya, ĩno ĩngĩ nĩ ndingĩhota gũtamũka. Ophthalmology. Of. Ophthalmology. Nũcio nũ? Wa maitho, ndagĩtarĩ wa maitho. Aya, nĩguo etagwo. Ĩni. Ĩ, ndiroĩ. Nĩ kũrĩ optician na ophthalmologist. Aya, ĩyo Aya, ĩngĩ- nĩ kũrĩ plastic surgery. Ĩĩ. Ũyũ no ndangĩriga mũno. Na ũcio ũngĩ. Cardiothoracic. Ũcio nĩ ngoro. Ĩĩ, nĩ ngoro na mũmero na gũkũ haha gĩthũri. Aya, ũcio ũngĩ. Pediatric surgery wa twana. Ĩno nĩ njũĩ. Dermatology nĩ ngothi. Ĩyo ndĩngĩriga. Ũrĩa etagwo Dr. Evans, ũrĩa wa Kamure. Kenyatta. Kamure. Kamuri Kamure. Ũcio ũcio nĩ ndĩ akoragwo ĩno ĩtiguo. Dermatology. Aya, cardiology. Cardiology nĩ Tũtirĩ. ũkĩrigwo nĩ ndagĩtarĩ Gĩkonyo. Ũcio ndekũriga wa Karen. Oncology. Ĩno nĩ ya cancer. Oncologist nĩ ndagĩtarĩ wa Nĩ cancer. tũrabatara twĩre ciana ithome ici. Interventional radiology. Ĩyo ndinamenya. Nĩ ũhoro wa kũhũra mbica. Mbica. Forensic medicine. Ĩyo ngwĩciria nĩ ya gũkĩrora ndawa ũrĩa ĩngĩka. Forensic nĩ kĩndũ gĩkĩhĩtũke nĩ mahinda, gĩthondekwo gũthuthuria kĩndũ kĩhĩtũku. Endocrinology tũtirĩ nake. Ĩyo no maũndũ ma nda. Oral maxillofacial surgery. Ĩyo rĩu no ũririe ndagĩtarĩ Irũngũ. Acio nĩ megũtwĩra. Wa Shine Dental. Ĩyo nĩ yanditũhĩra. Pediatric dentistry. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa twana wa magego. Ĩĩ, acio tũtikoragwo nao. Periodontology ĩno ndiũĩ. Ona ndiũĩ. Periodontology njĩrai. Oro. Oro, oropathology. Oropathology nĩ kũrora germs iria cia kanua. Oncology pharmacy. Ndawa cia andũ arĩa cancer. Radio pharmacy. Nĩyo rĩu radiology. Ndawa iria iheagwo rĩu mũndũ wahũrwo mbica. Pharmacology and toxicology. Ici tingĩriga. Ĩno rĩu ngwĩra mũndũ ĩkĩte ici nĩ ndagĩtarĩ Dr. Kibe. Oh, nĩ wa maũndũ Nĩekĩte maya. pharmacology na toxicology. Hena ingĩ igĩrĩ citũire nĩ irĩkũ? Public health pharmacy na clinical pharmacy ici tingĩriga mũno. Koguo Ũgakora andũ aingĩ gũtirĩ ndũ me kothi-inĩ icio cia specialist. Tũtirĩ na andũ acio. Koguo ciana cithome. Na nĩ kothi cigoro ĩ? Mũno mũno. Na gũthoma yoyaga ihinda iraya. Page 6 nĩgetha ũcoke ũndũ arĩ handũ, Page 6 rĩ, he ũndũ ndathoma. No no na hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na COVID na ngari itirathiaga mũno. Andũ aingĩ mũno nĩ makua nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara na nĩ arũme. Gũgacoka gũkerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũthome the last column, the first column, more men. More men were involved in road accidents, according to Dorothy Muleke, a traffic officer in Rift Valley. Kũringana, nĩ ngũcoka gũthiĩ hau hangĩ nĩgetha ũtarĩrie. Kũringana na abithaa wa traffic wa Rift Valley gwĩtwo Dorothy, arũme nĩo marakuire aingĩ na monete mĩtino mĩingĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we rarely get women driving while drunk. Atumia matitwarithagia ngari marĩ arĩu. Nĩ hinya Joan atwarithie. Joan ndangĩtwarithia ngari mũrĩu. Or being careless on the road. Nĩ hinya mũno ũkore Joan kana Triza magĩtwarithia ngari carelessly. Tiga makena. They are more careful. Nĩ memenyagĩrĩra mũno na nĩ marĩ ũigĩrĩrĩki marĩ bara-inĩ atumia, na ndĩraria ũhoro wa atumia. Will not take risks. Atumia matiriskaga rĩrĩa ciaria itũra rĩkũrĩkaga rĩa kũrisk. Matikagia gĩkuũ ndahi. And it will be difficult to find a woman overlapping or speeding unlike their male counterparts. Nĩ hinya mũno ũkore mũtumia akĩ overlap. Na No atumia, arũme. arume tu overlapaga gũtwarithia ngari ihenya rĩtarĩ na kũrĩa ũrathiĩ, ti mwaki wathiĩ kũhoria, arabu ngari cia atumia andũ nĩ iroragwo mũno. Na Gũkĩra cia arũme. nĩitwaragwo service mũno. Nĩ ta rũgama Ĩrohetie kĩngĩ. yakie gatawa karĩa ga check engine. Arũme aingĩ mathiaga yakĩtie check engine, yakĩtie nginya gatawa karĩa matawa mothe makana nĩguo athiaga. Page 22. Ngari ya mũtumia ndĩkĩrĩge nginya na kilomita ĩmwe, Ona ĩtathiĩte nĩ ndĩraiguaga kũrĩ na service. kaũndũ ka rĩrĩ, andũ makĩgũra ngari marenda kũgũra ngari from a lady owner. Waigua nĩ mũtumia ũrarĩ nayo rĩ, ũkaigua nĩ ĩragũrwo mũno. No no kũrĩ angĩ ningĩ mokĩte maraciteng'eria mũno a Subaru. No atumia arĩa acio maratarĩrwo ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ atĩ ũrongithio ũgũre ngari ĩyo ĩ sawa. No kaĩ ũngĩkorwo wĩ bara, no ũigue wĩkĩrĩa ĩ, mũtumia ngari ĩrĩa mbere yaku ĩna mũtumia. Kahora, kahora keho. Na rĩngĩ wĩna ihenya. Ĩni ndweterere wakinya handũ harĩa hega ũrĩa ũta ku overtake. We arathi mathaa make, reke athi kũrĩa egũthiaga. Speed ya 40. Ĩni akĩrĩ njega nake. Na mwĩrĩtwo mũthiĩ igana rĩa ikũmi. No we 40. Kaguya keho. Nĩ No nĩ monaga? kega. Aya, page 22 ĩ, tondũ no Kĩguya kĩinũkĩire nyina. Matikuaga mũno ta ithuĩ ma. Mũndũrũme anga nĩ arĩ mathĩna maingĩ. Nĩguo mbĩtwo nĩ Ngai. Page 22 tũrerwo atĩrĩrĩ, gũthika mũndũ kana gũcina. Nĩ atĩa wega? Kũrĩ andũ marathiĩ makĩamũ magĩtĩkagĩra ũhoro wa gũcina. Kana ona mũndũ akauga akua agacinwo. Na nĩ kũrĩ angĩ marauga aca. We, ĩhĩ, kaba tũthike mũndũ, tuonage kaburi yake. Ũhoro ũyũ ũkanĩte na rĩrĩ, na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũnene wa watho Charles George. Akua rĩ, acinirwo mũthenya o ũcio. Agĩkinya thaa inya arĩ mũcine. Arĩ, na nĩguo oigĩte. Atĩ nĩwe waugĩte akua gũtigakorwo na maũndũ maingĩ, no gũcinwo. Rĩu hena ndũrĩrĩ cia Afrika tũrerwo ciekaga atĩa tene na kĩimba kana mũndũ wakua. Nĩ tuoirwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na makaria na mũthuri ũmwe wa rũrĩrĩ ũretwo Mũthamaki Kariũki. To Mũthamaki Kariũki wa Kabuĩ, no wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rware. Arauga atĩrĩrĩ, Mũthamaki Kariũki, ũhoro ũyũ wa maũndũ ma ageni rĩ, kana maũndũ ma kĩrĩu rĩ, nĩ weheretie maũndũire maitũ maingĩ mũno. For instance, Tene rĩ, Agĩkũyũ matiathikaga mũthĩni. Ehe. Pua iti mũthĩni. Ĩ, pua nĩ mũthĩni, nĩ mũndũ mũkĩa. Ngĩa ciikagio mũtitũ ikarĩo nĩ hiti. Mũgĩkũyũ wa tene rĩ, akuaga andũ aya na gĩtĩo makua. Nĩ tondũ mathiko marĩ goro mũno kĩringana na ũndũire witũ. Athamaki nĩo mathikagwo, itonga, njamba na andũ ago. Gwatuĩkaga nĩgetha mũndũ athikwo nĩ kwarutagwo ng'ondu na ngoima na kĩnakĩ, na ciarĩ goro. Koguo menya gĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩndũ rĩ, ũkũrĩhĩrwo nũ? Mwĩrĩ ũcio wa mũndũ ũcio wakua rĩ, wa nĩ gũthaywo. Ĩ, gũthaywo na kuohwo. Na rũa rwa mbũri na higot. Higot nĩ thenge. Thenge. Higot nĩ thenge. Na mũndũ ũcio athikagwo mũtwe wake ũrorete nyũmba yake. Acokaga akahandwo mũtĩ wa mũkũngũgũ. Wa mũkũngũgũ. Na mĩkũngũgũ mũthũ nĩ ĩhũthĩkaga na mĩhaka. Nĩgetha na ririkana mũkũngũgũ nĩguo wanyitagĩrĩra gĩkwa. Ĩĩ. No mũndũ mũkĩa arĩagwo nĩ hiti. Ateona kũu mũtitũ. Mĩtitũ itũ nĩ ĩrĩkũ? Ya, Mount Karura Kenya, na, Aberdare, Karura, Kamae, Kĩrĩita, ĩyo yothe. Kĩrĩita, nĩkuo mate, mũndũ ũtarĩ kĩndũ ateona kuo arĩo nĩ hiti. No arĩa twetaga akuria, ambakuria, no amona ambakuria. Ĩrĩkũ nene? Mũndũ athikagwo e ndĩthĩ. Ĩĩ, na ĩrĩ mũcarĩ. Ĩĩ, aya rĩ. Aya mũndũ akua nĩ ũrĩa wacokaga tĩri-inĩ ũrĩa wokire. Metĩkĩtie ũtirĩ mũndũ wacirio na kĩndũ. Ĩĩ, wakua rĩ, wathikagwo wĩ ndĩthĩ, na angorwo wĩ mũndũrũme rĩ, ũgathikwo ũrore, ũkomeire guoko gwaku kwa ũmotho, kwa ũrĩo, ta ũrorete na thome, nake mũtumia akarorio mwena ũcio ũngĩ, nĩgetha, na hau gatagatĩ hakaigwo kĩndũ. Agacoka akorwo wĩ mũtongu rĩ, tondũ aya nĩ mathũire mũndũ mũkĩa, mũndũ mũkĩa kwa rũrĩrĩ rwa Kuria, ndendetwo. Ndendetwo, oneka mũndũ lazy. Rĩu ũrĩa wĩna ng'ombe rĩ, kaburi gake gathimindagwo na mai ma ng'ombe. Haha igũrũ hagathimindwo, no ta ũrĩa rĩu thikũ ici andũ mekĩraga kĩrĩa, mathimindaga na thimiti. Aga gwathimindagwo na ng'ombe nĩgetha hatikanunge, na kuonania atĩ mũndũ ũcio ũrarĩ mũtongu, ndararĩ mũkĩa. Correct. Kwa rũrĩrĩ rwa Kuria ũngĩagire ng'ombe, wonekaga wĩ kĩgũta kĩnene mũno. Correct. So gĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation, tũkũrora ũhoro wa ũrĩa andũ kana nenda cia ũkinyanĩria irahũthĩrwo gũtambia mũhuhu na mũcene na maheni thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Icio nĩ tũkũcirora thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation twacokereria. Atĩ nĩ twa Tutiũĩ hasa nĩkĩ kĩrehaga cancer tofauti. Yambagĩrĩria na gase kasel. Ĩ hihi nĩ ũĩ cancer nĩ kĩĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga cancer ya nyondo ya arũme yũke? Kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrũmĩrĩire gĩbamĩrĩ. Cancer ya cervix ĩrehagwo nĩ virus. Na ũngĩgitĩra atĩa? Cancer ndĩendaga gwetererwo nginya rĩrĩa ĩgagũtura. Koguo tũkathaitha atumia aitũ mareke gũthimwo. Wĩyonere ndereti ya mĩthemba ĩtiganĩte ya cancer. Ũthiĩ thibitarĩ na ũthiĩ screening ũtekũigua ũndũ. Twaheana njanjo na twĩke pap smear na nĩ tũgũka hau nĩ mũrimũ tũngĩhota kweheria. Nĩ tabarĩra-inĩ ya Ũria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusat.